wa Ndaragwa George Gachagua atafanĩtie mũcemanio na itugĩ cia kĩama kĩa UDA mwena ũcio na muoroto wa kũmaharĩrĩria kwarĩra mũbango wa kũhũrĩra ndebe kĩama kĩu mwena wa Ndaragwa. Mũmbunge ũyũ augĩte atongoria aya nĩ a bata kuona maumĩte ituri ciothe cia gĩcigo gĩkĩ na marĩ na mweke wa gũkinyĩra mũingĩ matũra-inĩ. Nĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na tabarĩra nyingĩ irathiĩ na mbere matũra-inĩ no gũkaga andũ marĩ na ũmenyo mũiganu wa gũtarĩria ũrĩa tabarĩra ici irakinyanĩrio. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩita ĩrĩ yothe nĩ hatũngĩcambia mheshimiwa Ndarute mheshimiwa witũ marĩa ataratũrutĩra thirikari-inĩ ĩno twĩna rabi twĩna macukuru maitũ nĩ mega twĩna maendeleo maingĩ twĩna ICT hub irakũ gwitũ twĩna nĩtũkũgera Huduma Center mheshimiwa witũ rĩa ũtũrehera tũtige kũgiĩka tũgĩthi services karau na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũkuona tũtarĩ tuona rĩngĩ thĩinĩ wa constituency ya Ndaragwa. Tũranjia o mashinani tondũ ithuothe tũĩ atĩ kĩama kĩa UDA nĩ kĩama kĩrĩ order na kĩrĩ mũtaratara na tikĩa hũhũ kana favorism. Gũtirĩ mũndũ ũgathurwo tondũ we nĩ weng'ania nĩ mũndũ wothe ũngĩhota kũiguithia andũ ũngĩhota kwarĩria andũ hatarĩ mbara ũgũthurwo. Ũguo arĩa magũthurwo nĩo magũthiĩ ward level, mathiĩ constituency level, mathiĩ county level, mathiĩ nginya national level.